Mwirori wa Kameme TV gakunyita ugeni thiini wa ndereti ya ng'undu no ikoro mucii wa Kameme TV ni mwihoko wakwa ati no korwo gitithia thayu na ati ni wakorwo kienda kunyitanira na ithui tondu na ithui tukona kaundu tukoo tukwire na umuthi ndoda kwari horo igi ritwa litagwo foreclosure ni kuga ati aca ucio twira wakwa ukorwo gikwira reke ngorwo ngikuonia nu tukorwo tukiria nake ciigie foreclosure nie njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a na thiini wa studio ndina wakiri Fafaitu geithia mwirori wa Kameme TV mwirori witagwo kiria ugikaga na ndako ngimugwetera rito inene muno ona rio no muhutirie na njira nini ni wega muno ni wega mwirori ndakugeithia muno ihinda riri nie njitagwo Paul Kamau ndi wakiri Nairobi tukwaraniria horo wa foreclosure ya kigwetu foreclosure ni kiritwa kinene muno gia githungu no riu na njira nguhi na gikuyu ni takuga mugunda we ukombete roni naguo no karemwo ni kuriha bengi ni yoyaga mugunda ucio ugatuika wa ugakorwo wi moko-ini mayo ati bengi no yendie bengi no ike maundu maria we ungika ni takuga bengi yo igoka iratu-ini ciaku we igatuika yo neo we iyo niyo foreclosure mwirori wa Kameme TV ndina mano akorwo kiamukira ndereti yo kana no akorwo ukinyita kiria twagia ko tukimatia muthenya wa umuthi wina kiuria wina woni wina kaundu ngienda gutwira namba ni 21182 kana Kameme TV kana Kenya mwena wa Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thiini wa Facebook na Twitter Njuguna wa Ng'ang'a ni tukorwo tugicemania na tukaria maundu maingi ngenda kumenya wathie tithia uria korwo getha mbeca ukerwo aca na rehe kindu twigire haha tukenda kumenya niki wekaigira gataito hau na ugacoka ukaremwo ni kuriha maundu macio makomagithia atia na tugakenyenye mitambo tukorwo tutunengeria maundu macio mega Fafaitu yes toga horo gi foreclosure na twahutiria hanini na umuthi tunda kumurika mutaratara wa kuma riria mundu athie bengi akorwo akiheo ngombo yo akorwo akiamukira mbeca iria arabatara na muthio ucio akorwo kwaya ukorwo akiremwo ni kuriha twanjie na haha mbere biu uria andu magithia bengi makandikanira maundu maria makoragwo ho kiria kiroragwo ngienda mbeca milioni imwe kiria njagirwo kuigirira getha tuthie uguo nginya mundu ucio akorwo akiremwo ni kuriha tukorwo tukimenya niki kithia hau hangi mwirori undu wa mbere wathi kuoya roni kana ngombo kuria andu mamenyerete ati watua kuoya roni werwo mwike value ya mugunda waku ukaria na mundu ucio wa valuation nigetha aonanie ta wi mugunda waku ina thogora munene nigetha uheo karoni kanene ni wega mwiroreri riria uguthie kuoya roni ukatigirira ati value iria yeko ya mugunda waku niyo tondu riria gwatuika ati ni waremwo ni kuriha mugunda ucio ukutuike ndukahota nginya kunina kuriha mbeca iria we woete bengi iria no hoti nginya gucoka ningi kurumirira we urihe icio cia iguru no riu reke tucoke haha waiga uria gukiambagiriria kwambagiriria ati ni mugucaina nyamu itagwo mortgage kana mugacaina kindu gigwitwo charge yo niyo ina right ciaku ciothe niyo yugaga ungiremwo ni kuriha ugathie atia interest iria ka charge ho igana atia na hari kaundu ingenda kugweta handu ha nigetha andu mamenye roni warikia kuoya tene bengi ni cia chargeaga interest nginya wakora yakinya maita ta 5 moria mbeca iria woete matuko maya turi ni gwacenjirio watho ni nyamu yetagwo ndondero ati riu mbeca icio woya gutire hindi interest yacio yagirwo ithie ikire mbeca iria woete ati no milioni imwe waremwo ni kuriha o mweri ni kuratarwo interest na o mweri ni kuratarwo penalty cia kuria jagita ni kuriha cietagwo mbeca cia njahirira riu mbeca icio ri citiagirwo cithie tugitinge kinya itiagirwo toto iria wagirwo kuguriha itiagirwo ikinye milioni 2 na 1,000 kana na ciringi 1 kiria ndoete stigathie stigakinya hauko ndoete milioni 1 konda kunyita njoherera ici na njahirira cianyitithanio stigakire milioni 1 tondu tene riu gwatuika ati woire milioni 1 ugacoka ukona uretio milioni 10 mbeca utangihota kuriha nigetha kamugunda gaku gathie riu matuko maya turi gutingithie uguo ikungithie kungikinyania handu ni ciakinyirira cia muigana uria ndoete kumenya na hau hagi uguko hagithia atia hatiri undu ungi wagirwo gwiku mugunda waku wagirwo kwanirirwo uhurirwo ngengere nigetha wendio macokie mbeca iria o maretia
na riu hau no tuhutie undu ungi tondu mathaa na matietagirira muthamaki nima angikorwo mugunda waku ni wakinyirira ni kwendio mugunda ucio ndwagirwo kwendio mbeca nyini kuri uria migunda value yaguo ihana kihinda kiu tariu reke tuge weterwo ni mugunda waku wa milioni 1 no muthi ni uhaicite thogora uguo ina milioni 5 bengi nayo ikorwo iragwitia 500,000 ndungi bengi ndingiendia mugunda waku 500,000 nigetha irihe yagirirwo kwendia mugunda ucio thogora uria wikuo kihinda kiu market value ya kihinda kiu na kwaga gukinya uguo ri ikuhiririe hau thogora yarikia kwendia mugunda ucio yagirirwo gucokeria mbeca iria ciatigara yoe 500,000 irihe auction uria wendirie mbeca iria ciatigara ni ciaku we igucokeria no hindi yo ni mutatara ungi wothe urumirirwo nginyagia twakinya ni twendie mugunda riu nguhutagia hau nigetha utikanigirire nima ndenda ona riu mugunda ucio tondu ni tuthie guo nginya tone ni kwaya gukorwo ntwaremwo gukorwo tugikinya ni wendio utanakorwo ukiendio ri mitaratara hena mutaratara hau gatagati okuga mugunda niguo ndaigirire na bengi tukirikanira mahe mbeca cigana ona ndakorwo ngiaga kuriha mutaratara ucio no nyende turumie na ikinya ngithie ngimenyaga kihoto giakwa ndita mwene mugunda kihoto gia bengi na kihoto kia muguri ungiuka gubatara mugunda ucio riria watangathwo makinya macio ni ndita mwene mugunda ni maundu mariku magi okurumirwo ni wega muno woya runi ni uheagwo ihinda rio kuriha tuge ni miaka 3 kana miaka 2 ori riheo no he handu hakinya riu gwatuika atiri ni waremwo ni kuriha kuremwo gwaku ni kuriha ri no uremwo ni kuriha ona mweri wa mbere waga kuriha mweri umwe hau ni tiari hatuika hena default ni uremetwo ni kuriha na tikuga ati mweri ucio umwe waremwo ni kuriha ni mugunda waku wanirirwo makinya maria marumagirwo mahano warikia kuya roni bengi tikugura yagura mugunda waku we wina right cia mugunda ucio bengi kiria ikaga yoyaga right cia mukombithia charges rights charges rights wewe charge ucio ni mukombithia charge ni bengi to niyo yakombithia nigetha mumenyage charge niwe wa kombithio mbia watuika ni wa charge mugunda mwena mugunda we mwene mugunda riu ri we mwene mugunda ri to ni wakombithio mbia ri ungiremwo ni kuriha ri bengi ni airwe kwandikire notice marua ikwire ndunahota kuriha ihinda riri ni wagirwo tuone utwire kana ni ukuhota ni ukwenda twaranirie twike kindu gitagwo rescheduling witikirio kahinda kandanduku ga kuriha bengi no igwite ningi ikwire to ni waremwo ni kuriha mweri uyu mwe twakuhe mweri ungi umwe wambiririe kuriha kana ni tukwanira mugunda waku mweri ucio wathira na korwo ndwambiririe kuriha ri bengi riu no yo ikinya ria kwanirira mugunda waku ucio ni mweri wa gatatu na tigutanga tikwendia rendia hindi yo ni kwanirira gutangatha kwanirira kuga mugunda muna ni urendio aigua na mugunda wagirirwo kwendio na kindu gitagwo public auction ti private treaty ti muiguithanie na guku aikorwo ni ukwendio na private treaty ni kuga mwendia bengi na mundu uyu wa gatatu uragura aikorwo ni kwendio guo no muhaka we ukorwo witikirite we wi mwene mugunda iyo niyo private treaty na aikorwo ndwitikirite wagirwo wendio na public auction wanirirwo na hindi yo wanirirwo we ona wi mwene mugunda ni uguthie hau wina rutha rwa guthie hau no gure mugunda ucio wita mwene mugunda we urakorwo ugitunyo mugunda uyu we uratunyo mugunda no uge atiriri hwaini ndironire mbeca uthie hau uge ni ukugura na mugunda uyu niguo tweta kana thuguri no tweta foreclosure foreclosure ni tutige gukorwo tugitishwo ni kiugo kiu foreclosure ri no ta kuga ati bengi we ni waremwo ni kuriha bengi ni yoya mugunda ucio moko-ini mayo yagia no hoti wa kwendia gukomborithia na maundu ta macio iyo niyo foreclosure riu foreclosure ndakuga we ni wahingiririo nja foreclosure ni wahingiririo nja riu bengi niyo ina right ciaku iria urari nacio
nä kuga hau nä thutha wa mĩeri ĩno ĩtatũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ĩno kahinda-inĩ gaka ka mĩeri ĩtatũ ndũrĩ ũraingĩra thĩinĩ wa gĩkĩtwo ta foreclosure hau tũrĩ o no nyitanĩri na bengi no mũnyitanĩre na bengi bengi mwene mũgũnda akoragwo na right hĩndĩ ciothe nginya harĩa mũgũnda ũrenderio ena right ciothe ciĩtagwo the right of redemption charge's right of redemption we wĩna right ciothe cia gũthiĩ uge ona hwaĩ-inĩ ndĩronire mbeca mũtikendie mũgũnda ũyũ bengi nĩ yagĩrĩirwo kuoya mbeca icio na ndĩagĩrĩirwo kwendia mũgũnda waku ũguo kĩhinda gĩkĩ gĩothe twagweta kĩa notice nginya harĩa mũgũnda ũkahũrĩrwo ngengere ũtuĩke nĩ hagĩa mũndũ waruta mbeca cia kũgũra na mbeca iria irutagwo thĩinĩ wa public auction ti ciothe first nĩ 25%, mũndũ akaruta 25%, agacoka akaheo ihinda rĩa kũrĩha. Icio nĩ iria ciĩtagwo at the fall of the hammer. Fall of the hammer. Thikũ icio gũtikoragwo hammer, no kwĩragwo nĩ ngengere hũragwo. Rĩu at the fall of the hammer nĩ 25%. Mũndũ ũcio arĩha 25%, nĩ tuge nĩ akũheo thikũ ta 30 arĩhe the balance. Thikũ icio cingĩthira atarĩhĩte, mũgũnda ũcokaga thoko. Ningĩ. Mũgũnda wacoka thoko, we wĩ mwene mũgũnda ũrĩ ona right ya gwĩka atĩ ya gũkũgũra rĩngĩ. Reke twambe twarie kaũndũ ke hau. Angĩkorwo nĩ wathi mũgũnda waku nĩ wanĩrĩrwo na kwarĩhwo 25%, no mũgũnda ũcio wendio okora value yaguo we ũĩ nĩ mirioni 5 na wendio mirioni 1, no ũthiĩ igoti-inĩ uge igoti rĩrũgamie auction ĩyo tondũ mũgũnda ũcio ũrendio value nĩ wa undervaluation, thogora ũrĩa ũrendio na wendu ũretĩkĩrania nĩguo thogora wa mũgũnda ũcio. Rĩu rĩ mwathi igoti-inĩ rĩgũkĩrora riuge we value yaku ĩha ĩno haha, bengi yuge value nĩ ĩno haha, igoti rĩarora rĩone nĩ kwendio ũrendio na thogora wa thĩ rĩ nĩ rĩkũrũgamia thũgũrĩ ĩyo. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, ona handũ akũrora kana nĩ ngwĩtĩkania na kĩrĩa ũrĩa ũrendio kana ũrĩa ũtarendio rĩ, no njĩre bengi niĩ mwenyewe nyendie mũgũnda ũcio mbeca iria ngona ndĩmatwarĩria marabatara? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Hau no wĩke ũguo, no tiwe ũngĩendia mũgũnda ũcio tondũ foreclosure yekwo rĩ nĩ wanyita rĩu ndũrĩ na right cia kwendia mũgũnda. Ndũngĩũka rĩu hau uge atĩ niĩ ndoka tuge wambatĩrie mũbuto na ũhe kagoti uge atĩ ndoka kwendia, ndũrĩ na ũhoti ũcio. Mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti nĩ igoti, okorwo no tũmwĩte mũndũ, gĩciria nĩ mũndũ. Ũrĩa ũngĩka nĩ kũiguithania na igoti, nĩ kũiguithania na ndĩrarĩ ũhoro wa igoti tondũ ngĩmenyerete magoti, nĩ kũiguithania na bengi. Wĩre bengi nĩ nyonete mũgũri na mũgũri ũyũ rĩ ũmũrehe rĩu kũrĩ bengi. Wamũrehe kũrĩ bengi, mbeca iria ekũrĩha cikũrĩhwo akaunti-inĩ yaku ya rũni, citigũthiĩ akaunti ya bengi ya maũndũ mayo na itigũthiĩ akaunti yaku, cigũthiĩ akaunti yaku ya rũni. Nĩgetha rĩu mbeca iria ũretio nĩ bengi ciathira, iria ciĩ igũrũ nĩ ciaku ũcokerio. Ũnjĩtire chanjo? We nĩwe chanjo. Weta bengi chanji? Nĩ chanji. Mwĩrori wa Kameme TV ndũgathiĩ haraihu, ciĩgiĩ chanjo na chanji ngĩcokeria nĩgetha ona tũmenye kĩhoto kĩa mũndũ ũyũ mwene mũgũnda na kĩhoto gĩa bengi, ona ningĩ tũthiĩ na mbere na kũmenya thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno ya foreclosure iria gĩatĩa na mbere. Tũkorwo twĩkunda maĩ thutha wa ndagĩka citarĩ haraihu, tũcokererie na ikereka rĩa kerĩ rĩa ndereti ĩno. Nĩ wega mũno gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa ndereti ya ng'ũndũ na ũikaro mũciĩ wa Kameme TV. Ona ũkĩmenya maũndũ marĩa twagĩthiĩ na mbere kwaria nĩ maũndũ magũkorwo makĩhutia ngoro yaku. No ririkane wĩna kĩũria wĩna woni, namba nĩ 21182. Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV mwena wa Twitter. Ona ningĩ kũrĩ Njũgũna wa Ng'ang'a. Ona wakiri ndĩ na ma nĩ ũkoragwo na handũ rũrenda-inĩ mũndũ angĩenda gũkorwo agĩgũkinyĩra na gũkũria kĩũria. No anjũrie Kamau Paul 20. Kamau Paul 20. At Kamau Paul 20 Twitter. At Kamau Paul 20. Okay, sawa. Gwĩciragia tũrathiĩ mwena wa Gmail. Kwenda mwena wa aca ndĩ na uge we kũrĩa kwenda macemania no komu gũcemania. No tũcemanie hau. Kana tũcemanie pk@pkadvocates.co.ke.
eno PK ni ya Kamau nĩ niĩ ndanona marĩtwa PK gũkũ barabara-inĩ nĩkĩo ti ũcio ũngĩ pk@pkadvocates.co.ke tũgĩcokeria ndereti tũkoragia ũhoro wĩgiĩ foreclosure kahinda-inĩ gaka mũgũnda ũyũ wĩ kĩrĩa ndikara tũkwĩta under foreclosure kana tũkwĩta ũnyitĩtwo nĩ bengi ũkahana ta right cia gũkorwo kana kĩhoto kĩa mũndũ gĩakorwo kiumĩte kũrĩ wene wa mũndũ ũkahota umĩte harĩ mũndũ kĩũmbe ũgathiĩ kũrĩ mwena wa bengi ndiũĩ mwene mũgũnda ũyũ kana ũrĩa wĩna title yandĩkĩtwo rĩtwa rĩake nĩkĩ agĩkorwo agĩka na njĩra ya naihenya nĩkĩ ihoto irĩkũ enacio nĩkĩ agĩkorwo agĩkĩra mũgũnda ũyũ no akorwo akĩrĩmĩra mũgũnda ũyũ okorwo arĩ na mwaka ũrarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩrwo atĩa maũndũ macio angĩkorwo mwene mũgũnda nĩwe wĩna title na we nowe mwene rĩ gũtirĩ mũndũ ũgirĩtie kũrĩma tondũ bengi ndĩkĩrĩmaga kũrĩma nĩ ũkũrĩma no nĩ kũhũthĩire agĩkorwo ndũgagĩkorwo ũrĩhĩte mbeca rĩrĩa kwagĩrĩire ũkorwo mbembe ciaku igakũra thutha wa mĩeri 8 nĩ ikarĩo nĩ bengi kana nĩ ikarĩo nĩ ũrĩa ũgagĩkorwo agĩũka wĩna rũtha rwa gũkorwo ũkĩrĩma agĩkorwo nĩ gũkomborithia ũkomborithĩtie nyũmba icio ciĩ hau rĩ angĩkorwo mũtiandĩkanĩire na bengi atĩ bengi nĩ ĩrĩoyaga rent ya nyũmba icio tondũ hena kĩndũ gĩtagwo deed of assignment of rent angĩkorwo ũkĩoya rũni mũtiandĩkanĩire na bengi nyamũ ĩyo ĩtagwo deed of assignment atĩ nĩyo ĩrĩoyaga rent ĩyo no wagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere ona kũmĩoya nĩ wanyita no rĩu no hakinye handũ bengi ĩthiĩ igoti-inĩ yuge rent ĩno ĩroywo nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoya tondũ mũndũ ũyũ ena mbeca citũ o hau rĩ no ũkorwo we wĩ mwene mũgũnda na ũkorwo nĩkuo ũikaraga rũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũingata kũu wagĩrĩirwo na mbere gũthiĩ gũikara kũu no rĩu ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno bwana Njũgũna nĩ mũndũ ũyũ wĩkĩtwo foreclosure oe ikinya rĩa gũthiĩ kwaranĩria na bengi tondũ bengi rĩrĩa waremwo nĩ kũrĩha ti gũtuĩka watuĩka thũ wagĩrĩirwo gũthiĩ kwaranĩria na bengi nĩgetha ĩke kĩndũ gĩtagwo rescheduling okorwo ũragĩrĩirwo kũrĩha na mĩeri tuge mũhiano ũragĩrĩirwo kũrĩha na mĩeri 36 nĩ mĩaka 3 no ũthiĩ uge mbeca rĩu ndirĩ nacio nĩ thiĩte thĩ mũno kĩbiacara ũkorwo ũrarĩhaga 1,000 mweri umere rĩu no nyonire 50,000 mweri megwĩka kĩndũ gĩtagwo rescheduling handũ ha kũrĩha na mĩaka 36 mĩeri 36 ũrĩhe na mĩeri tuge 48 yongerere kahinda kongerereke na kahinda kongerereka mwĩroreri hau wahũra wagayania 1,000 cigũthiĩ icokete rĩngĩ ciũke 70 kana 60 kana 50 icio ũrona rĩu hau nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩha kahinda karaihu na mbeca ici wĩ nacio ihote gũkorwo ikĩgiria mũgũnda waku wendio kana mũgũnda waku wĩkwo foreclosure wakinya handũ ũkorwo nĩ wona mbeca biacara yaku nĩ yagĩrĩra rĩ no ũmere rĩu rĩ nĩ ngũrĩha ũrĩa ndĩrarĩhaga harĩa twarĩ gabere harĩa ningĩ meke mathabu mangĩ mengĩ kana no uge ndũkwenda ũguo we woyo mbeca kamanjĩka ũthiĩ ũrĩhe lump sum aya ngenda kũria atĩrĩrĩ to mĩgũnda ngwĩciria ona mĩako mũndũ nĩ athiĩ thĩinĩ wa bengi wakorwo ũkiuga handĩ na ngoroba cigana ona cinyonagĩra mbeca ici ngakorwo ngĩheo mbeca thutha wa kahinda ngorwo nĩ ndaremwo gũkorwo ngĩcokia mbeca icio twathiĩ mũtaratara ũcio wothe na wanjĩra atĩ nyũmba ici cikoragwo cikĩendio na thogora wa nyũmba ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thoko ndĩta mũgũri nĩkĩ gĩgũtũma nyende kũgũra nyũmba ĩno ĩrendio nĩ bengi handũ hangĩthiĩ ngethe nyũmba ĩngĩ yakĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ĩtarĩ na maũndũ maingĩ rĩu rĩ reke ngwĩre mwĩroreri nyũmba njake ĩkĩrĩte nyũmba ũrathiĩ gwaka tondũ haha nĩ handũ ũrarĩha na ũkambĩrĩria kuoya ta rĩu okorwo nĩ nyũmba cia gũkomborithia okorwo nĩ ndarĩha mirioni ciakwa 10 ndĩrarĩha na rũciũ nyambĩrĩrie kwamũkĩra rent no rĩu mirioni ici 10 ciakwa no thiĩ gwaka na mĩaka ĩngĩ 5 kana 3 no igwe ngambĩrĩria kuona rent yakwa thutha wa mĩaka 5 kana 3 ũguo mũndũ nĩ agucagĩrĩrio mũno nĩ kĩndũ kĩho ũmũthĩ Njũgũna ũngĩtuĩka nĩ ũrenda kũgũra gakari tondũ ngwĩciria nĩ ũrenda kũgũra Prado ĩyo ũrenda kũgũra no ũkene ũgĩthiĩ harĩa ũmĩone showroom uge nĩ ndagũra nĩ ndathiĩ nayo kũrĩ ngwĩre ĩkauma Japan ĩgoka mĩeri 3 rĩu nĩ ũkwenda ĩno ũrona tondũ kuma nayo hũre cabi
uthio kwanyu na ikuru ni matuga ni njaga cigukokera cigithaka riu hau ragweta niho no rugenda kuria atiriri ngwiciria nyumba ino kana ngari ni njaga ni njeru ni ikire hau ona ria igagiuka no nyumba ona okorwo kana ni nyumba kana ni mugunda ri ni muhuthire hindi no bengi irakorwo ikiendia ri ni ikoragwo ikioerera maundu ta makorwo igithondeka kuria gwathukite kana ikoragwo ikiendia o uria matiganire na mwene guti kindu kingi gwika no makorwo magithondeka muci ucio nigetha mawendie na thogora mwegega gukira uria utari acha bengi agirwo endagia property yaku uri eri na nikio mundu muguri eragwo athie erorere na etikire uguo hana uguo bengi ndire na rutha ruka kurehe mabundi ati nigetha ithondeke thakarie tondu bengi ti biashara iri na indo ciaku yo bata wayo ni cokerio mbeca iria yo ya kombithanitie uguo bengi ndire na rutha rwa guthi kuria kurehe mabundi ikire gypsum okorwo kuria iguru ceiling ya maratathi hatiagirire na gutietikiritio ni watho ni kuri ruhonge rukogo rurugamirire maundu ta maya makorwo nyumba cikendio na mutatara uyu nigetha muingi ukienda kuona nyumba iria cirendio ukienda kuona migunda iria irendio makorwo makiamukira maundu macio kana umenyo ucio wa kuria cirenderio kana kiko githi na mbere thiini wa maundu maya mothe nikio ngwirire horo wa public auction nyumba ici itangathagwo magatheti-ini tondu gutire ruhonge ruthondeketwo nigetha nyumba ciene ciendagio riu nyumba ciendagio ni auctioneers ni officer igoti otoria makire me maofisa ma igoti uguo thiini wa Kenya andu aria wagirwo kuria kana ni kuri nyumba cirendio kana migunda irendio na no korwo mundu mwendi kuria ciene muno ikori twiragia haria nyumba cirendio no iko niguo gitarie ri wagirwo kwaranagiria na auctioneers nio makoragwo no horo ti ucio bengi nayo ndiri tondu wa kindu gitagwo secrecy na confidentiality ndetikiritio itari gwika undu ungi uthi gutangatha na gukwa ati ni turendia nyumba ni turendia njira iria tu ya gutangatha ni gwika public auction ya kuga ni tukendia notice ya public auction magatheti-ini kuga ni tukendia nyumba na hindi na aya wakiri wikarite ofisi yaku ri we nduri mwena wa charge kana charjo ndirenda gwikara ngihuthagira maritwa macio ni mahitia mariku kaingi wonaga mena andu ya moka kana ndimete charjo aya ene migunda ni mahitia maingi kaingi ni mahitia mariku makao magika ni umenyo uriku matakao magika kaingi na ona mwena-ini wa bengi ni muhuthirire ku makorwo naguo ni maundu mariku makao makihitha andu eri niki matakao makimenya riu ri maundu maria nyonaga tona ithuĩ turuta wĩra ũcio muno wa charging maundu maria nyonaga makigumira andu aria makombaga mbeca ni maigana ona no ni nguhutia manini mbeca iria urakomba reke tuge urakomba milioni 1 mbeca cia wakiri cia gucharge mugunda waku ni ta ngiri 60 hau hari milioni na bengi ni iroya kindu gitagwo facilitation okay loan processing fee ya 30% ya mbeca ici hari milioni ici mbeca citiguthira nikio tuthiete ndiakwere muhiano riu ri we ndwiragwo no haria offer letter yaku iria urasaini offer letter ni marua maria usaina makuga ni ndetikira kuoya mbeca ici ona utaneka charging hena offer letter uraheo na offer letter niyo koragwo na maundu macio mothe riu haria ri offer letter ndikoragwo na mbeca cia wakiri offer letter ndikoragwo na mbeca iria ukariha kuria kwa lands office nigetha uregister charge yaku riu uthiaga woya wa saina charge riria ugatua kuheo mbeca ciaku milioni 1 ukarengwo ha hena mbeca hena ngiri 60 cia wakiri ni cirathire hena mbeca cia facilitation cia bengi ha hena mbeca ingi cia VAT hena mbeca cia riu tu maundu tu twatarwo ri ngiri cia milioni yaku imwe ri ukona uratigarirwo ni ringi ngiri 850 waigua na ni mbeca ukariha uguo ingitara mwiroreri ni u ni wega utanoya roni gusaina offer letter hatire na thina no hari urathi gusaina charge aba muiguithanie na wakiri
Twararĩhania atĩa? mbeca ciaku nĩ cigana tũrarĩhania atĩa nigetha akuhe invoice yake na niguo na ithuĩ twĩkaga akuhe invoice yake waiguithania wauga nĩ ma nĩ ndetĩkĩra ũmĩcaine ũcaine invoice ĩyo hatirĩ mbeca ikarutwo makĩria icio no ũngĩaga gũcaina invoice ĩyo mũiguithanie wĩra warutwo ndũngĩhota kwĩrisha ona angĩkwĩra nĩ twathire maita 5 kũrĩa Mandera kũregister charge ĩno icio nĩcio ũkarĩha nicio ũkarĩha wetio ngiri 150 nicio na nĩ wamenya rĩu bengi tiarĩ nĩ ĩkĩrĩte mbeca akaunti-inĩ yaku no kũrengwo ũguo nĩ wega mũiguithanagie na wakiri marĩhi mbeca iria cia facilitation cia bengi nĩ wega mwaranĩrie na bengi ũnyihĩrio ona interest no wega mwarie na bengi mũngĩaria na bengi no ĩkũnyihĩrie koguo wauga mũndũ ũyũ ũrakorwo agĩbatara mbeca icio maũndũ macio mothe thũgũrĩ nĩ gũthiĩ na mbere ũrĩa na mbere wega mwĩrori wa Kameme TV ngũkĩhoka ũhoro wĩ naguo nĩ Njũgũna Ng'andi na maũndũ mangĩ ingĩenda kuongerera nĩ ngwĩra wĩra wakwa no kũmenya harĩa ũgĩ ũrĩ ngathi ngaũgĩra na ngakũrehera ngatigĩra atĩ no wakorwo ũkĩwamũkĩra ũmũthĩ reke ngũnengerie ũgĩ witũ wa ũmũthĩ na ũgĩ witũ wa ũmũthĩ ũrauga atĩ ũngĩkombora mbeca bengi njoherera itiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra mbeca iria ũhetwo nĩ bengi na wakĩigua tũkiuga ũhoro wĩgiĩ mirioni 1 twagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩha njoherera cia ngombo yo iria cigũthiĩ cikire mirioni 1 nginyagia mũthenya wa rũciũ nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ndina ũndũ ũngĩ wa kuongerera Ngai arokũrathima na akũgitĩre na arotigĩra atĩ mĩhoko yaku nĩ yakorwo ĩkĩandandũka. Asante.